Ulipo? Niko kwenda. Ndetwo ni DCI ni undu wa information eti kora twika ni ndira linkire ya management letter no niro yonanitie mbeca uria cia Kiambu ikoretwo cikiiywo ni ndamithi thuru ni ndahotire kuria Nyoro na Nyoro akianyuka ma TV ni mothe gwitheria no ndi damage ni athondeketwo riu aronire the only way again intimidate ni kunjita kwa DCI ni ona uria ndirahoya handu wa DCI ajite ndiika ni ajite na Nyoro to ni ndirika ndutaga wira kwa Auditor General ndutaga wira kwa Finance ino ni information ira Auditor General enayo wira wakwa ni wika oversight koguo ni ndona information ni ndamuririe Nyoro kora twika ni ugurite thimu ya milioni 1.6 na ngiri 600 thimu yo ni iri kwiyo ngenda kumiona ukejana wekire igongona ria Jamhuri haria ugitumira makiria ma ngiri 700 ma twendi na ndaririkana wega muno higo ya Jamhuri gutire Jamhuri yekikire akiuga ni arihire ma MCA makiria ma milioni 56 higo no ya lockdown guthi micemanio ndaririkana wega muno kurai na lockdown ngimenya ni ta MCA na ndarwa information ciakwa ciothe gutire mbeca ta icio twaheirwo koguo ni ndirauga atiri ni handu ajiro ni twarire ni ukiuge aheire u MCA uri kucio ni aturehere badio ke arute wira Kiambu tondu tungiona uria Nairobi irarutwo wira no twende kuona Kiambu irutwo wira the same tiete kwagĩa na thĩna tugetagwo haha tiri ya mbere na tiri ya kene na tiri ya gatatũ ukona intimidation ta ici ati we woneka wina information urenda gwika ati ukarwo utandu ni gwakwa ni twendeirio guoya muno ti MC ingi mangĩtĩkĩra gũka haha DCI no ngira haha alafu inukie tuĩke gĩcũnku